Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Reu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jabo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jabo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria itharikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra. ciana no muikarite o ginya mukire minogamite yu
kaituruthie akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai inyuĩ mũthurĩtwo na mwamũrĩtwo inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo mũinũkie irĩithia na inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ thĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai no inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ igũrũ gũkinyia arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra na akoiga nĩ mekũhonokera moko-inĩ manyu na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwake no ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ atũtongoretie mũno na agatũmenyerera mũno na agatũhotanĩra. Ngagoca Ngai tondũ thabarĩ ona nĩ itĩragio wĩhumbĩte no ũkerwo ca. Nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai na nĩ wega gũtwarana na Ngai nĩ tondũ Ngai ndakũhĩtithagia njĩra
na Ngai ndakũhĩngĩcaga. Mũndũ no akũringĩrĩrie mumagare akĩmenyaga wathiĩ kũgerwo ngero. Mũndũ no akũringĩrĩrie mumagare akĩmenyaga ndwĩkinya nĩ akwambĩire wambu wa gũtegwo naguo. No Roho Mũtheru wa Ngai ndagũtigaga. Ndĩreciria ũhoro wa matũ macio maku na matũ maya makwa. Bwana asifiwe sana. Matikende kũigua ndereti cia mũtũhũho. Matikende kũigua ndereti itarĩ na kĩguni. Matikende gũthikĩrĩria maũndũ matangĩgocithia Ngai. Matũ macio maku nĩ ũkũmahoera na ũmamũre. Tondũ Saitani nĩ ekũrekereria matũhũho make, nĩ ekũrekereria mĩario yake, na nĩ ũkũrũingithania mĩario ĩyo ũkona nĩ tama. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkwĩra ndũkoimagare ona wetereirwo handũ, tiga gũthiĩ. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Ngai angĩkwĩra umagare ona kũrĩ thĩna kana kũrĩ ũgwati, umagara tondũ nĩwe woiga. Ona no wĩrwo ndũkoimagare gwĩ gĩkeno, na tondũ nĩ mwene ũhoti woiga rĩ, uga na ũikare ũrĩa Ngai witũ arenda. Matũ maku rekei matahe, gũtaha kana gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, ũhoti wa Ngai ũrĩa we, mataro ma Ngai ũrĩa we, tondũ mataro ma Ngai nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana na niĩ wega, na ngakenio nĩ rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakenio nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngakenio nĩ thayũ wa Ngai na ũhoreri wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti rĩmwe ona kũrurumia ngari ũgathiĩ ũkahũra roundabout ũkerwo coka, thiĩ hurũke. Bwana asifiwe sana. Ti rĩmwe ona gwĩkĩra thuti na tai na nĩ wetereirwo, Ngai agakwĩra no, tarĩ agakima wĩkomere, na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, gũthikĩrĩria Ngai na kũũria Ngai, wĩ ũndũ-inĩ ũyũ ndĩrenda gwĩka, wĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrenda gũthiĩ, Ngai wĩ biacara-inĩ ĩno ndĩrenda kũruta, Ngai wĩ ũhoro-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩ arĩtie mũno mũno na ũhoro wa cioneki na iroto, na Ngai akahotana mũno. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ no agũtiganĩrie, arata no magũtiganĩrie, andũ anyu no magũtiganĩrie, no ũngĩhoka Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhoka mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, ndarĩ hĩndĩ Ngai angĩgũtiganĩria. Tũngĩmenya atĩa Ngai e hamwe na ithuĩ? Andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra ndũmĩrĩri kuma tũnua-inĩ twa andũ, no kaigua andũ makiuga
iyo ndumiriri irari yakwa na mugambo ucio urari wakwa. Lu ari na rithe witu tondu rekei ndimwira maundu mamwe tondu mumite revo-ini ya wana kigongona-ini, ni mumite revo-ini ya wana kiroho-ini, andu ni magimarite. Riu ni rutwikite chorus. He maundu matwikite chorus. Na we nduri revo-ini iyo ya gukorwo ukiina chorus. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atugimarie tukure na ithuĩ tũtuĩke a kũigua mũgambo wake. Mwathani arogocwo. Matũ maku nĩ ndĩrenda maigue ũndũ ũngĩ. Matũ maku nĩ ngwenda mahehererwo makaigua, magũthũkĩrwo makaigua, marĩrio na thauti njororo makaigua. Bata nĩ gũtaũkwo mũgambo wa Ngai. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndĩrona ũndũ mũritũ tũtegũtaũkwo nĩ Ngai. Na nĩho ndakwĩra andũ aingĩ metagĩrĩra gũthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ, ũigue kana ndĩna ndũmĩrĩri yaku, no ndĩmĩage, no ngorwo na itarĩ mũtũme kũrĩ we. Na ndũmwo niĩ njererwo nyambe nyingĩre handũ nganyue tũmaĩ. No we Ngai ũrĩa ũkinyagia riboti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, matũ-inĩ maku ndaceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ matũ maku Ngai aromathambia na matherie na matikanagĩe njika, tondũ na matũ ma Jehova matirĩ njika. Nĩgetha ũkahotaga kũigua na kũmenya mũgambo wa Ngai. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa inyuĩ kũigua Ngai na Ngai akamwatha na mũgathĩka. Iyo nĩyo revo ĩrĩa mũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkinyĩte revo ya kwĩrwo ikona nona ũkaigua, ũkanyita na ũgathĩka. Na ndũrona ũndũ wa bata ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũmwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũmwo na ndũmĩrĩri ciothe na wega wothe wa Ngai. Moko maitũ nĩguo tũreranaga na mũtumia wakwa, tũikarĩte thĩ tũgĩcea kiugo kĩa Ngai. Moko maitũ nĩ matige kuorota thũrĩ. Nĩ tũramenyire nĩ ciarahũragwo nĩ Ngai nĩgetha nawe igũkĩrie. Tũnua twitũ tũtikarie mĩario mĩrũrũ thĩinĩ wa thũ, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Tondũ kanitha nĩ ũragĩrwo, tũraragia ũhoro wa kanitha kũgĩrwo, na kũrĩ andũ matekuona Mwathani nĩ tondũ wa gũkua thũ ciao. Nĩ kũrĩ andũ matekuona Mwathani nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ, menya nĩ ũkinyĩte revo-inĩ ya gũtũmwo. Na revo ya gũtũmwo mũndũ amenyaga atĩa nĩ akinya. Revo ya gũtũmwo, step number 1, waragĩrio nĩ Ngai na iroto, ũkarĩrio nĩ Ngai na cioneki, na ũgakinyia on time. Tondũ ũnabii mũcerere ti mwega. Tarĩ ningĩ menya nĩ gwekĩka ũndũ na nĩ ndĩracereirwo nĩ kũwaria kana kũuga ndiwaragia, no nĩ ũndĩagĩra na thĩinĩ, ngona to gũkorwo ũndũ ũcio ndũngĩrekĩkire, ũndũ ũcio ndũngĩrahapenire. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndingĩtinda ngĩwaria. Ngai nĩahete marĩtwa ma mabũrũri maingĩ mũno na nĩ mongererekete mangĩ ona ndĩraririkana kũmagweta, no roho-inĩ nĩndĩramona. Marĩa athamaki ao mabatiĩ nĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri mere andũ ao merire. Mere andũ ao merire. Na athamaki amwe megũkinyia ndũmĩrĩri, megũkinyia ndũmĩrĩri cia Ngai macoke meherio. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri mothe marĩa marĩ gĩtarũ kĩa Afrika, athamaki marahũke makinyĩrie andũ ndũmĩrĩri ya Ngai na mahe andũ freedom ya kwĩrira, tondũ ũru nĩ ũtũtungĩirie ta matu. Ũru nĩ ũtũtungĩirie ta matu. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience ithingithia na nĩ igũthingithia thĩ. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience rũhuho rũnene nĩ megũtwarwo nĩ huho. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience gũthererio nĩ maĩ, kĩguũ nĩ gĩkũmakora. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience ũhoro wa thĩ gwatũkanga na gũslide, maũndũ macio nĩ mekuoneka. Na me thitoo-inĩ ya Ngai, mũtikoige nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na ngumbũrĩre ngwĩre, Saitani arorete kũnyitwo. Miaka yake nĩ gũthira ĩrathira. Ihinda rĩake mahinda 3.5 marorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Matũ maku ndamendithia gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maku mahingũre wega ona rĩrĩa ũkomete. Matũ maku reke mataũkwo nĩ mĩtano, tondũ mĩtano nĩ mĩingĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ ateithirio nĩ Ngai. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Rĩu nĩ ũkũmenya mwĩtano ũrĩa matũ maku megũthikĩrĩria. Ndoiga step number 1 ũkwamba kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Na wona nĩ wambĩrĩria gũkinyia ndũmĩrĩri ya iroto na cioneki, be very careful. Tondũ Saitani egũteng'erania nawe ũtukũ na mũthenya. Ũguo ngahitha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arĩa Ngai aguũrĩirie maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno na njĩra ya iroto na cioneki. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Rekei ndĩmwĩre igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Na tũreng'eng'anĩra igũrũ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na angĩ nĩ gũkũbinga marakũbinga. No nĩ ngũmwĩra na ndĩmũmenyithie, matũ manyu mendithiei kũigua mũgambo wa Ngai. Matũ manyu mendithiei kũigua kĩrĩra kĩa watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Matũ maku mahingũre ona rĩrĩa ũkomete. Ona rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ rwa ruo, ndũkae kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai.
Ndukae kwaga kuigua mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Liria twari na igongona ria anointing, ndugamite mathabahu-ini, nĩ ndaiguire ndarĩrio haha ciande-inĩ na ngĩigua ndahutio na ngĩhũgũra. Mũgambo ũkĩnjĩra ndĩ hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe na ũndũ-inĩ ũrĩa ũrorete gwĩka. Ũndũ ũyũ ndĩ naguo. Ngĩhũgũra karibu. Bwana asifiwe sana. Ũndũ o wothe rekei tũũrekererie Ngai. Na araika Ngai mariumaga igũrũ nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Step number 2 ya kũmenya nĩ ũgũtũmĩka nĩ wathĩki na timing ya maũndũ. Tondũ rĩngĩ matiũĩ ũhoro wa timing. Nĩ mbarĩ ya Ngeka makorirwo matarĩ meka. Tũrĩ Agĩkũyũ ndoiga ũguo nĩ tũkũnyita. Time management nĩ njega mũno mwena-inĩ wa andũ arĩa mendete Ngai. Ndũgaceragĩrwo nĩ ũndũ na ndũgacerithagĩrio ũndũ. Tondũ time ya Ngai ĩngĩhĩtana na ndagĩka ĩmwe no ũgerithie kanitha wa Ngai ngero. Na ũngĩgerithia kanitha wa Ngai ngero uma na ndũmĩrĩri ya gũkinyĩria andũ acio, thakame ĩyo nĩwe ĩngĩcokerera. Tondũ we ũthurĩtwo rebo-inĩ ya mũrĩithi. Ti mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kwaria ũru ũcio kana kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũgĩgoka, thakame ĩrĩa ĩngĩitĩka nĩ maandĩko nĩwe ĩngĩcokerera. Ũguo manage your time well. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arutaga wĩra na mathaa okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ Ngai ũkoragwo promising mũno na time. Our God is very, very promising mwena-inĩ wa mathaa. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũtarĩ promising na mathaa, tondũ tũtũmagĩrwo mũthigari wĩtagwo nganja, mũthigari wĩtagwo thiea, mũthigari wĩtagwo mũhũthia, mũthigari wĩtagwo gũthangania. Na nĩ ũkoragwo ũkĩlose rĩrĩa wetĩkĩra kũrũmĩrĩra thigari icio cia ndaimono. Na nĩ magũcerithagĩria ũkaga gwĩka ũndũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. He mũthuri ũmwe ũrandutĩire wĩra na Ngai akũrathime mũno, mũrũ wa ithe witũ. Aranjĩra, no ndaramenyaga twĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ arĩirio nĩ Ngai ateng'ere bengi athiĩ arute 5,000. Na nĩwona 5,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno, no harĩ andũ amwe nĩ mbeca nyinyi. Atĩ nacicĩvĩte ihinda inene we, tondũ acĩvaga 50 acitume kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai amwathĩte, na akĩrwo ndũgakĩrie thaa 4 na ndagĩka 5. Atĩ akĩrwo Ngai aheanaga nginya mathaa marĩa mbeca igĩtũmwo. Agĩteng'era na agĩathĩka
na thaini etigetie dakika 10 ni atomire pesa icio. Bwana asifiwe sana. Ndacerithirie ndetikirire guthikiriria muthigari wa nganja na thiea na muhuthia mathangania cigithenga thiini wake. Aranjiraga kuma hindi iyo ni erorete maundu maria atunganite namo spiritually. Tondu ingi meciragia kuruta mbeca, ringi kuruta mbeca urathimwo materially, no Ngai niwe ũĩ gĩtũmi kia maundu mamwe. Rajira within those mwaka ũmwe na nuthu, maundu maria Ngai ekite ona ndangĩhota gũtarĩria. Ngĩmwĩra ũngĩcerithiria wĩra wa Ngai no tocerithĩirie wĩra wa mũnene waku, nĩ manegenaga. Angĩkorwo mũnene wa thĩ nĩ aranegena nĩ ũcerithĩirie wĩra rĩ, naguo wĩra wa Ngai kũrĩ inyuĩ mũkũhingũrwo matũ na mũheo ũhoro. Tondũ nĩ mũkũhingũrwo matũ na nĩ mũkũheo ũhoro, na Ngai nĩ ambĩrĩirie kũmũhũthĩra na kũmũtũma. Na ndakwĩra step number 1, kũmenya nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ iroto na cioneki. Wona wamenyera na ũndũ ũcio wagacĩra thĩinĩ waku, Ngai nĩ agũtũmaga mĩcara-inĩ yaku. Woyaga mũcara wa 10,000 ũmũthĩ tiga kũruta 10%, ruta mbeca icio ciothe no cirute ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo. Ngai nĩ athanaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũngĩhĩtũka haha ha mbeca, tondũ ha mbeca andũ aingĩ ti aruti icunjĩ cia 10 to mũmonaga gũkũ woro-inĩ, ona ti aruti nginya sadaka. Angĩ mokaga gũtap tu anointing mathiĩ na matiũragio. Ũngĩathĩka haha ha mbeca, kũrĩ wĩhokeku ũrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ wa mũndũ, gĩkuũ gĩgathenga. Tondũ andũ aingĩ magũagĩra kĩgeranio mbeca-inĩ. Andũ kũigua matũ nĩ maiguaga, kuona nĩ monaga, no ũngĩarĩrio na iroto na cioneki, ũhĩtũke ũcoke ũkinyie level-inĩ ya finance, ũhĩtũke. Tondũ hau nĩho andũ othe tũgũagĩra, nginya onani nĩho andũ othe magũagĩra. Ũngĩhĩtũka level ya finance, kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akoragwo harĩrĩirie gwĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ menda gũikara haha magwetwo marĩtwa, no tũtirĩ a rũrũ rũmwe. Haya, ũngĩhĩtũka step ya finance, wathĩke finance, reke ngũrute ũmũthĩ ĩnyitithanagio na mwĩrĩ waku. Ndiĩ kana nĩ ũkũnyita. Nĩ kuuga nĩ werega, ndũrĩ kĩndũ ũrabario thĩinĩ wa thĩ. Tondũ finance nĩyo ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie mũndũ na thĩ. Nĩ ta ngamu. No ũngĩhota kũhĩtũka kĩgerio kĩa mbeca, ngamu ĩno ĩnyitithanagia mũndũ na thĩ ya mbeca ĩthenge. Nĩ kuuga he level ĩngĩ ningĩ wakinya ya gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Hatiarĩ hahũthũ. Ariũ a Zebedi kwĩrwo tiganai na ciũngũyũ, nĩcio matũire marĩte na mendetie, na maruta ũcio warĩ wĩra wa family, yarĩ family business nĩguo mamĩtaga. Nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Gũtiarĩ ũhoro mũhũthũ gũtiga rũgara rwa ndigi kuma kĩhumo-inĩ gĩaku na gũtiga biacara ĩrĩa ũĩ.
Andũ aingĩ haha nĩ mangĩgarũrĩirwo mũtũrĩre ona ndũngĩrere bweyo rĩ, no tondũ ũhoro-inĩ wa ngamu ĩno ya mũndũ na thĩ ya finance wendere ya kũrekia ndũrĩ wahonoka biũ mbeca-inĩ, ona nĩ ũnegenaga ũkĩheana indo cia Ngai. Nikio gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ matũraga na mfurutano. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio gĩkĩ kĩgũaga nginya andũ arĩa mathiomaga rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Tarora mũndũ ta Hanania agwĩrĩire kĩgeranio-inĩ mwena-inĩ wa finance, na finance ĩrehaga gĩkuũ. Waga kwĩyaũra nĩ kwĩhumba wĩhumbaga gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthithũ nĩ mwega, no mũthithũ witũ nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte twĩigagĩra mũthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi, na tũtihotaga kũhingia kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ ambai mũmathie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ngũmũkĩrĩrĩria kũmũrathima namo. Ũguo ciĩrĩro cia Ngai ciagaga gũtũkinyĩra nĩ tondũ wa haha finance, tondũ mbeca na mũndũ nĩ ta thĩ na tĩri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta thĩ na tĩri, ititiganaga. Ũngĩaga kwĩhumba gĩkuũ, wĩyaũre gĩkuũ, nĩ gũtorania ũtoranagia. Na kũngĩkinyĩra ũhoro wa finance, nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ mara complain, andũ aingĩ nĩ marerana, andũ aingĩ nĩ marorania, tondũ mũndũ ndendete kũheana kĩndũ ahetwo nĩ Ngai. Mũndũ ndendete kũruta ona thĩtwo arute nĩ Ngai wake. Ũguo ũhoro-inĩ wa finance nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na ũrĩa watorio ũndũ ũyũ atwaragwo lebo-inĩ ĩngĩ ya finance. Gĩkĩ nakĩo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa gĩciarithanagia. Taririkana onjorithia a taranda. Harĩ wahetwo taranda ĩmwe, harĩ wahetwo igĩrĩ, harĩ wahetwo ithatũ, akĩrĩ rũgano tũĩ. Kũrĩ woimbĩkire ciake tĩri-inĩ, akiuga kabairĩ ĩyo nĩ mũthũa, kabairĩ ĩyo nĩ gutu, no itigateithie mũndũ ũyũ. Na kĩo gĩtũmaga wone ona thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kũrĩ andũ kaba maite irio no matigakũhe. Njikanĩrwo na andũ a gĩthemba kĩu, a tata wanyu, a mami wanyu, a cũcũ wanyu, o nawe. Bwana asifiwe sana. A your sister kaba maite irio no matikahe mũndũ. Nĩ amwe a arĩa mahithire moimbĩkire taranda yao tĩri-inĩ. No ũrĩa wonjorithirie ongereirwo ĩngĩ, tondũ nĩeyaũra mũrigo wa finance. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro-inĩ wa mũrutĩre wa indo cia Ngai nĩguo rehage mbara, ona noguo rehage mbara mabũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha, tondũ wa andũ arĩa athĩki metĩkĩra gwathĩkĩra Ngai. Mbeca ici irũthagĩrĩrio ũguo nĩ anene a magoti, makaigua tondũ acio nao wĩra wao nĩ kũrenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ta Hanania rĩ, aninithirie mũtumia wake nĩkĩ? Yani ũronuha ũkonuha nginya mũtumia waku tondũ ũmũtũrĩinĩte nginya kũiya. Yũgĩtũrĩinĩte mũtumia kũiya rĩ, kana ũgagĩtũrĩinĩ mũthuri kũiya rĩ, ĩna cio ciana. Ciana itikĩrĩ mũici kaguaru, metagwo aici kaguaru. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona arĩa honoku mũno
tuguaga kigerio mwena-inĩ wa giving, mwena-inĩ wa finance. Hau niho tugwagira kigerio. No guku kungi tuko turi ahonoku, iroto-inĩ nĩ njega, cioneki-inĩ nĩ njega, ndũmĩrĩri-inĩ nĩ njega. No ũngĩikio ũhoro-inĩ wa finance, ũkambĩrĩria kuuga ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Ngai nĩatũteithie. Ngai nĩatũteithie. Ũngĩhota kwĩhumba nguo ya finance ũrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ aingĩ mangĩtũmwo nĩ tondũ wa mbeca, hau nĩ ta mataiguaga. No mangĩtũmwo moke makwĩre Jehova aroiga wĩrire, iyo makinyagia rũcinĩ. No angĩtũmwo akũrehere ngiri nĩ hinya. Kenyambe ndĩciri, Kenyambe hoe njigue ũrĩa Ngai ekuga. No kĩroto ndwambaga kũhoera ũkĩrehe. Nikio tungata witũ ũraritũha na ũkaga gũkamĩrĩkĩka. Na tondũ nĩtũtuĩkĩte ndundu ya Kristo, nĩtũtuĩkĩte arata a Ngai, nikio maũndũ maya ingĩmwĩra. Ta nĩũgatuĩria mbeca nĩcio ciambaga kũhoerwo ũigue kana Ngai nĩekwaria. No kĩroto ndwambaga kũhoera, ona ndũmĩrĩri ndwambaga kũhoera ũgĩtwarĩra mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No hakinya nĩ mbeca, Ngai aranjaragĩria agatangũruta mbeca ciakwa mũcara wothe, no reke nyambe hoe njigue kana nĩ Ngai. Ngai aranjarĩirie aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũgũthiĩ kũraihu, no hau ndwambaga kũhoya. Ndiũ kana nĩũrona ũrĩa twĩ contradictaga. Na tondũ nĩtũkinyĩte level-inĩ ya kũhũthĩrwo nĩ Ngai, kaba wĩiguĩre na wĩmenyere. Na kũrĩ andũ marĩ thengio ũhoro-inĩ nĩ tondũ wa finance. Nĩ kũrĩ andũ matarĩturanĩrwo na ndundu ya arĩa ehoki Ngai, mwende kana mũtiende, nĩ tondũ wa mbeca. Na nginya ti ciaku na tiwe wĩheaga hinya wa gũcietha. You are just a sob steward, but ndũmenyaga na ndũtaũkagwo. Saitani nĩamenyaga andũ aingĩ nĩmagũagĩra kĩgerio mwena-inĩ wa finance. Ũguo menya nĩũthurĩtwo nĩ Ngai na nĩũkinyĩte ikinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ, menyerera ndũkae kũgwa. Haya, ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Pride, mwĩtĩo. Andũ aingĩ magũagĩra level-inĩ ĩno ya mwĩtĩo, na nĩ maandĩko atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete. Nĩwona gĩkeno gĩkĩ kĩa ũhonokio nĩ ũgwati, tondũ korwo nĩ makinyĩte level-inĩ ya Paũlũ, atũgĩrio nĩ mũirĩtu, na ti ũru oigaga wega, ici nĩ ndungata cia Ngai, ciathĩkĩrei. Ndakwĩra inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, kwanja ndũkanende kuorota ũguo. Niĩ ndiendaga. Ona ũngĩnjĩra we wĩ mũndũ wa Ngai, nĩnengaga thimũ. Itakiũĩ kana wĩ mũndũ mũgo, kana wĩ mũragũri, kana wĩ mũici, kana wĩ mũtunyani, kana wĩ mũrogi, kana wĩ mũhoi wa ngoma. Na niĩ njũĩ yago nĩo mambararagia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paũlũ agĩkũma roho ũrĩa warĩ mũirĩtu ũcio, thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio, na ũkũma nĩho mbara ya Paũlũ yambĩrĩirie, tondũ mũirĩtu ũcio arĩ wa finance, arĩ wa department ya finance ũthamaki-inĩ wa ngoma, tondũ niwe wateithagia andũ ao, niwe warĩagwo nĩ andũ ao kũgerera ũgoi-inĩ ũcio na ũragũri-inĩ ũcio. Ũguo Kijiji na kũrĩa etagwo Harambĩ gũkĩambũrũrũka, makanitha na kũrĩa etagwo Harambĩ gũkĩambũrũrũka, tondũ wa roho ũcio gũkũmũ. Bwana asifiwe sana. Tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ he Mwathani makĩmwĩra, Mwathani, twaiga gũkeca
gukesha githiti uria tugaga ari na ritho tuiga kuhoya hoire mathaa macio mathaa matatu itegũtigithĩria mathaa nyũkwa ndũgamĩte ndurĩtie manene njũĩ Ngai nĩ aiguire mĩario ĩtarĩ na kĩguni ũhonokio-inĩ mĩario ya itherũ kĩhonoko-inĩ Ngai ndarenda. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraria na andũ agima ndiraria na ciana cia kĩroho. Jesu akĩmera haya tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩkana nĩ inyuĩ ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Acio mandĩkĩirwo hau tondũ nĩ makanirio na magĩathĩka. Spirit of pride nĩ gũithĩtie kanitha wa Ngai, nĩ gũithĩtie wĩra wa Kristo, nĩ gũithĩtie wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ndakwĩra kũu kũngĩ guothe andũ nĩ mathekaga ona nĩ makenaga nĩ gũthiĩ kũhoera arwaru, nĩ makenaga nĩ gũthiĩ kũhoera andũ makahonoka na kũhunjĩria andũ, no ĩrĩa magũithagia nĩ finance. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Luka 10:19. God bless you, Lois. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na ithe witũ tondũ matũ maku nĩ mahingũre rĩ, maitho maku nĩ marona rĩ, ndũkae kũgwa kĩgeranio mwena-inĩ wa finance, ndũkae kũgwa kĩgeranio nĩ tondũ wa pride. Tũkwamba gũthoma maũndũ macio matatũ wambe ũmaigue tondũ ingĩmwĩra mothe rĩ rũciũ no ũkanjũria atĩ ũroigire atĩ ũranjĩrire ndige mwĩtĩo. Kĩu nĩkĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa tũtungataga. Nĩ ũranyonire biũ. Kĩhunjio kĩu kĩrarĩ gĩakwa. Nĩ tũgũcenjia nginya mĩarĩrie na tũgũcenjio nĩ Roho Mũtheru ti ithuĩ, nĩ Roho wa Ngai ũratũcenjia na ũratũgarũra. Nĩ mumĩte rebo-inĩ kĩu ndakwĩra kiuma gĩakwa kĩu. Tũiga mũhunjia kũhunjia wĩ rebo-inĩ ya thĩ hanini, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Bati nĩ gwĩka atĩ njathĩkĩra mũgambo ũyũ wa Ngai. Gũtirĩ kiugo gĩaku, kiugo nĩ kĩa Ngai. Kiugo gĩaku gĩkũraihu, kiugo kĩrĩa kĩho nĩ kĩa Mwathani kĩngarũre kĩnjenjie. Niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ kũũrĩrwo tũrorĩrwo. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia 31 nĩ rĩrĩ ũhoro rĩtũhete wa mũndũ wetagwo Rakeli. Ngwendaga twambe tũrũge hani twĩtĩkĩre, twambe tũrũge hanini thĩinĩ wa Jeremia 31 verse 15. Twambe tũrũge hanini. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũcokera rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho. Ugai amen.
Tareke tutige guthie kundu kuingi. No mugambo uria uraiguo bururi-ini ni uriku? Mugambo uria uraiguo kanitha-ini ni uriku? Mugambo uria uraiguo micii-ini ni uriku? Migambo iria iraiguo matura-ini ni iriku? Migambo iria iraiguo mabururi-ini ni iriku? Ni kuri na atumia mangirugama mwanya-ini maririre ciana cianake kuingira ihiko-ini cia rume kwa rume. Ni kuri na atumia mangirugama marire na kigi maririre ciana cia iritu kuingira ihiko-ini cia atumia gwa atumia. Ni kuri na atumia, ni kuri na Rakeli ukwarahurwo ni Ngai arire na kigi na ruo runene ni tondu ciana ciake itiriho. Ni ciaingira mawaganu-ini maria matangigocithia Ngai. Ni ciaingira mikira-ini ya maundu maria matangigocithia Ngai. Ni ciaingira uhoi-ini wa mihianano, uhoi-ini wa mihianano uria Ngai witu atendete. We niwe Rakeli uria Ngai athurite kigongona-ini uririre ciana citu, uririre ciana ciaku, uririre ciana cia matura-ini, uririre ciana cianake na iritu, urire na kigi tondu itiriho. Ni itahitwo ni thi, ni itahitwo ni maundu ma guthira, ni itahitwo ni mawaganu. Anake ni matahitwo ni uhoi wa mihianano, airitu ni matahitwo ni uhoi wa mihianano, athuri na atumia ni matahitwo ni uhoi wa mihianano. Mutumia we waiguire ruo rwa guciara, we wetikirire kuingira ugwati-ini munene wa gikuo, no urugame urire na kigi ni tondu wa ruciaro rutariho. To ruciaro ni rwanange ni ngoma, ruciaro ni rwanange ni shaitani, ruciaro ni rwanange ni daimono. Ariu na ari a ithe witu, niki kirakuriria? We uraririo ni wake nyumba yaku urikie, uraririo ni ukoroge nyumba yaku, uraririo ni ugure ploti urikie, uraririo ni maundu maria me maku. No ni uraririra wira wa Kristo uria tharikirwo ni muinikania, uria tharikirwo ni muragani, uria tharikirwo ni mumena Kristo. Ni urarira ni wira wa Ngai uria worotetwo. Rakeli akiaga mundu ungimukiria, akirema mwaki wa maithori ukirema kuhoreka, mwaki wa maithori ukirema kuhoreka. Ariu na ari a ithe witu, ni tondu wa ruo rwa thiini rwa mutumia uyu gwitwo Rakeli riria amenyire ciana ciake itiriho. Umuthi ni uraririo ni Ngai tondu ruciaro rutiriho. Ruciaro ni rwanangitwo ni shaitani, ruciaro ni rwirumithitie moko-ini ma Ngai na maitho-ini ma Ngai tondu wa guikara uria thi irenda, tondu wa gwika maundu me magigi maria marakaragia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira kurugama ta Rakeli urire na kigi ni tondu wanake matiriho, ni maninitwo ni njohi. Ni ukurugama ta Rakeli urire ni tondu wa ciana cia iritu, tondu ni matigite gutuika ikeno makenagie Ngai. Matiriho, ni matahitwo ni urebi, ni matahitwo ni dawa cia kurebia. Matiriho. Bwana asifiwe sana. Ni ukurugama ta Rakeli urugamirire kirindi tondu giothe ni kihutateire Ngai uria we.
gikomokera uhoi wa mihianano ni ukurugama. Ruo rwa ngoro rwa tumia rwathire ku, ruo rwa gucayanira rwathire ku ari na rithe witu. Ni ukurugama tarakeri ni tondu wa ruo rwa kigongona ari na ari aithe witu. Umuthi uyu rakeri aria twinao ni moko maraiki ni hao ni mekwibanga. No rakeri riria amenyire ciana ciake itire ho, akirira na kigi, akirira na kugirika, ruo rwa ngoro rukioneka ari na rithe witu. Ginya mugambo ucio kiiguo, ithuĩ migambo itu nituretigĩra ndikaiguo, gutikamenyeke niturathaithanĩrĩra Theophilus Church, tutirenda gwĩtanio nayo. Gutikamenyeke niturathaithanĩrĩra kanitha wa Kristo, tutirenda gwĩtanio naguo. Gutikamenyeke nitunyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, tutirenda gwĩtanio na maũndũ macio. Ningĩ Jehova ekuga no igua no uroiga, ni waigua no waigua mugambo. Ati ningĩ Jehova ekuga he mugambo munene muno uraiguo Rama, wa gucakaya na wa kurira na kigi, Rakeli akiririra ciana ciake na akarega gukirio ni undu wacio ni gukorwo itiriho. Maithori maria maririrwo ni Rakeli agicakaira ruciaro rwake ni maithori matha. Bwana asifiwe sana. Na nduri namo ni maithori matha magukwirwo na gutigwo ni ciana. Ciana citu ni itutigite ikaingira mawaganu-ini, mawaganu matagocithagia Ngai. Ni cingirite umaraya-ini, ni cingirite ndawa-ini cia kulevya, ni cingirite uriwi-ini. No Rakeli no kuria araria na kunyua na kuga nie wakwa ni mwega, wa muiru wakwa niwe muru, nie Ngai ni andirikanite ciana ciakwa ni njega, hatiri na thina. Ni ukurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira wa Kristo. Ni ukurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira wa Ngai uyu. Ni ukurugama tarakeri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ndikwenda tuthomera inigire, but giki nikio kiugo kia muthenya wa umuthi, kiria ngwenda utindi ukiuria na ugicirithia na gigucirithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tugithie na mbere na kiugo kia Ngai ihinda riria Ngai egutwitikiria. Menya we ni we Rakeli, uririre mwanake ucio urona tondu ndari ho, arutitwo gitanda-ini giake agathie gukomio mutaro ni Saitani ni tondu wa uriu. We ni we Rakeli uria uthuritwo ni Ngai tondu wa muiritu ucio urona agithesha ndawa cia kulevya, ndari ho. Bwana asifiwe sana. We ni we Rakeli wa muthenya wa umuthi uria ukurira na kigi, mugambo uiguo, mugambo kinyirire Ngai, ukiririra kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndagutariria wega, ndakwira ni kiugo kia muthenya wa umuthi, kiugo kia muthenya wa umuthi. Ni ugwitikira kurugama mwanya-ini tarakeri ari na ruo runene tondu ciana ciake itiariho, anake ake matiariho, airitu ake matiariho,
mugambo uria aririre naguo ari na ritho itu tone tuguthoma horo uyu na njira ndikadikiru wari mugambo wiruo wari mugambo wa kieha na wa kinyaririko Rakeli wa mahinda maya no kuria raria na kunywa na kwihumba na guthondeka ndwara Rakeli wa mahinda maya ona akirira ne maithori monekana ne ariraga arorete kamera uguoneka ni monire uria nguriraga ni Rakeli mwitei andu moigire atia maigua uria ndirire kuria andu mamakire marigo kaide maithori maingi atia ucio niwe Rakeli twi nake Bwana asifiwe sana Ngai nie gukwamura urugame mwanya-ine na ithenya-ine ni tondu wa wira wake kiumbe Rakeli uria wikuo muthi akiririra ciana ona cia ndigwa aramba akaria kahuna gacoka gatidia maundu mothe social media ni muni uria haire twana fulana andu mamakire ayeya twi hindi njuru andu mandamburire andu mamakagio ni nie ucio niwe Rakeli uria wiku amen Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu aroturirikana Rakeli wa mahinda maya ndari na tha na wira wa Ngai ndari na tha na anake na iritu na aria arira na kigini tondu wao arenda kamera imwe maitho wega na umwe ginya akihura akioneka ni ararira andu mamakire mono uria turirite andu moigire atia Rakeli wa mahinda maya araruta wira andu mone Ngai ni aguthurite urugame mwanya-ine ta Rakeli Theophilus TV.